Umuthi kwi mweri 17 mweri wa 2 2023 tuma na igongona ria walk ria guteithiriria arutwo aitu aria mangiko maremereirwo ni undu wa mathina matiganite mirihire-ini ya githomo kia ona muturire-ini wao me university. Uhoro uyu wambiriirie ni kuringwo ni tha ni getha ria twarikire kuona ati kuri arutwo maraingira first year agathoma ringi semester imwe akoya academic leave kana rutha rwa githomo ni undu wa marihi, kana agathoma mwaka umwe agithi mwaka wa keri nyingi akoya rutha. Ukona riu andu acio kaingi ukoraga ni oya rutha no ndakahota gucoka tondu mathina maria agitigire mucii kaingi matiko magicenjetie na kahinda kau ka mieri 6 kana hiyo na mwaka umwe. Tukiona ningi tondu target itu ikoragwo aria tuoya me first year mariki all the fourth year, we target kido 100% completion. Na kugikinya challenge ni roneka ni undu wa maundu matiganite, especially mathina ni undu wa ria bururi uikaire na ria economy ihana, ni tuonire ni wega twirutire na njira yothe mundu angihota. O mweri ni tukoragwo na kimya kia mbere kia o mweri ni tukoragwo na charity activity, yani giko giatha kuria turutaga okorwo ni irio, mutu, mucere, irio cingihewa aria mena thina wa kugura irio. It is very frustrating when a student comes to you ni athomete wega agakwira ni ndikwenda kuinuka but I don't know what to do, my parents matirahota ku raise besha, help ndinoka mwaka ona ni carangirwo na murutwo ucio kona ni murutwo wendete guthoma muno na ni arahota guthoma ndaremetwo, but there is nothing that he can do. Wake more advice, take an academic leave, and that is what the student opts to do finally. Riu athi academic leave ndarathi ni tondu athi academic leave any solution, so you don't know whether he will come back and when he will come back. So we have students who go on academic leave every now and then, and we feel it, and the other candidates feel it, na nikio maumirite guthi this walk ni tondu mangienda andu aria manjanirie nao marikanirie hamwe. Murutwo ucio wathi academic leave matikarikanire nake together tondu riu aguthi mwaka mugima, hopefully organize ahota kuona besha ya kuhota guthi athome na arikie. Angiremwo then it becomes like what has been said here, murutwo ucio no acokire riu kuria aumite na ni family itari na uhoti, so he may never come back. Hopefully nie mwenyewe ndi beneficiary wa gukorwa ngisangirwa mbeca thiini wa community, koguo ni njui riria umite from a very humble background ugie na mugutethereria angigutethio thome kana ringi onori ni wikagua kaundu kau gekega, na nikio muthenya wa umundi bianita umwe wa atongoria aria meguku KIRINYAGA youth ndauga no nginyagia tuko tukinyitanira gutethereria community aria ringi matakoretwo makivota gukwa makigia school fees kana ringi irio. Ithuĩ ta arutwo ni tukoretwo tukigerera tumathina tuingi tondu kaingi ni ukoraga ka help ni gacererwo na niko arutwo aingi makoragwo mehokete, na riu ka help gaka gacererwo na niko wihokete kuria school fees nako riu ugakora ni guthukanire na ni urabatara ni urakenda kurihe nyumba, mucii wa hura thimu ni uramenya maundu matikarite wega, koguo tumathina twa besha ni tukoretwo twi iguru muno. Kaingi kwina arutwo mwambanirie nao thabari ringi murutwo akaingira first year no ringi akonde kurikiria mathomo make. Niguo kaundu kau ni gakoretwo gakihanika muno, ni tuonete arutwo aingi makaingira first year no ni undu wa uria maundu maikarite mucii, akinya second year akinya third year ukona ni atiganiria githomo giake, no ti kwenda ti uturika ni kwaga kanyamo angiriha school fees nako. Na umuthi yo toguo mwaigua tuma na wokio ya gwetha ya gucanga mbia nigetha tuhote guteithiriria arutwo aria maumite micii tehotete no ni arutwo mena gikio githomo-ini kiao. Na otoguo vice chancellor auga ni tuhotete guteithiriria arutwo makiria 125 na aya ni arutwo aria makoragwo mekeheri-ini ga gute mwihoko mathomo-ini mao na maisha-ini mao. Koguo hindi ria arutwo aya maroka na makagunika na kigina giki ni undu utuheaga kuhia gwika undu o mwaka, na nie riu ni ingienda guikia ihoya andu aria othe mekunja maratwirorera matuteithiririe nigetha mwana uyu gatuika engineer wa rucio arehe kihonia hari bururi, tumuteithiririe na tumurihire school fees. Na toguo twaigua
pay bill itu ni 7065, account number